Reke tutirihe ndereti ya muthenya wa umuthi na twaririria uhoro wa teenage pregnancies. Ndagitari, he handu ndirenda ucokerere mutwiroreri. Yes. Haria ugire atiriri ati to nginya mundu monane kimwiri no anyite nda ona hatari na penetration tatutariria hau tondu ni andingihota gugitaririria ndagitari ndimutabania. Indo ici cietagwo spams ni hinya wa mundurume. Indo icio cietagwo spams cire direction finder yana kuria matumbi mari. Koguo ungicita haha njera ya muthamaki ucite hau nja ona ari na thurari na reke njuge ni njiarithitie airetu eri matarutete thurari na magikora nada na urua mari virgins mari dikioka ni virgins tondu ni hahutirio ni muthamaki thurari yao negitiriria maundu hau no matia muthamaki ona ndamahutirie kimwiri. Koguo spam ri ire hinya wa guswim ire hinya wa gutubira muno na ingeitwo haha handu ikuona kamweke ga kuingira njera ya muthamaki ri iguthie kinya ire kora itumbi na ngikorwo tiga no ugikorirwo wikirite plastic na haha nja niguo itikone gwa kuingirira ri thurari ya kawaida ni kuingira na uguo ndauga ati ni njiarithitie airetu eri matari mahutania kimwiri na mundurume physical umwe umwe ndahavirio na kumuciarithia na cesarean section tondu mari andu aya makoragwo mekitwo maundu na kuu kianda undu ati ona ndungihota kurara mwana haria akinyite koguo tukira na turutire mwana haha iguru tondu ari o mutume na kuu kianda na akinjira na nima ndarutite thurari na kiori ongi ucio ni aciarire wega no uri mutarukire uria atarukire nderirire ati nari korwo ni ndamurekereirie ndimu operate tondu riu turageria kurutira mwana handu hatari haingirwo na muthamaki kana kiara ni handu hanini muno koguo ni mwana urageria kuhingura rita ria mbere riu ndakihavire gutema kindu twikataga episiotomy mwena uyu na mwena uyu ungi niguo tugerie kwetha njira ya kuruta mwana which is very traumatic view na ciari mere ciana ciao biu ati kindu kiu gitagwo heavy petting nigiko resort na kugia nda citakwendekanaga na uru wa biology ni atiriri riria itumbi rirauma nirio muiretu ahenekaga ona mutimia noguo ombitwo atiriria itumbi rirauma hindi ona nwethe mundurume ni aguthie kumwetha na kuria ri so angirwo hanini ati ndikuingira ri ni agwitikira tondu riu mwiri wake urenda uguo na ringi ona ndaramenya nikikira mutwara uguo thiko iringi no arege no muthenya wa itumbi nikio uiguaga atiriri haya nie ndathire ona kerita rimwe na nima tondu maya mangire ni angiaregete no muthenya wa itumbi onake hakiri ciake itingihota kurega ni uria atwarithitio ni hormones so reke aciari mathomithie ciana na reke macukuru mathomithie ciana tugerie kumagitira na njira ingi iria tungihota. Thengio muno wagatua nigetha turikirie na ndagitari hundu nguga no kanini guongerera hari ndagitari handu uga hindi yo itumbi riroka ri ni hari hormone ingi nayo itagwo coupling na ikoragwo ya kuguciriria mundurume na irekagiririo ni mutumia. Solution hewe gitungikia nayo ni kuga atiriri ni ndiragocire Ngai muthenya umwe kuragiire na judgment tondu kugia kana thina wa atiriri ugakora mwana ni oho wa kahi oko na nginya ni teenager na muiritu arari teenager no he a landmark na ndamita landmark tondu ni judgment irarekereirio ni mutumia na iraugaga atiriri andu ayeri meguthi jereri tondu tene kurathia wakora ciari kwa amuiritu makoro mena kahinya oguo mwana kena ni wa miaka 17 na akiakohwo muiritu agatigwo nja riu tha ici mweka kiundu giki muri inyueri nyinyi wote wawiri jera no jera tio solution tondu andu aya ni ciana na ni teenagers so undu ucio nginaguo ni ati this is not the end ne ndu ni mekwenda man encourage tondu jeri ni twariririo horo uyu no twina andu already ni aciari na ni ciana na no igwa uyu arauga ona matiramenya haria mekuhota kwiiga pressing themselves ndi muciari ndi mwana tondu mundu wina miaka 17 na ni agia kairetu kange na ari okwa nyina riu nie ndiu
So andũ aya rĩ nĩ magia na rĩrĩ atĩ ti mũico ũngĩkorwo wĩ mũciari no wenderi no ũhote gũcokia mwana thukuru nĩ atige kũhũrwo mũno ningĩ tondũ rĩngĩ ona rĩngĩ bĩri ĩrĩa ĩramũhũra nĩ yaku we wĩ ta mũciari tondũ rĩngĩ ona ndwamwendekĩtire ona hanini koguo rĩmwe rĩ nĩ tũgĩe na kaũndũ gaka gatirĩrĩ no kũgĩe na hope no ũkore kũrĩ wagĩire mwana na agĩkunya gũtũ na akiuga niĩ nginya rĩrĩa ngabauru ndika ona ihika rĩu ndirabatarania narĩo koguo mũndũ ũyũ agakorwo atĩ angĩsupportwo rĩ no agĩe na rũciũ rwega gũkĩra ona ũguo ahana ndagĩka ĩno na ũndũ ũngĩ ngũcokera na njokereria mũico nĩ atĩ andũ nĩ marie ĩno ĩtagwo reke twaranĩrie he kaũndũ kagwetwo haha na kaũndũ kau nĩ very ti hĩndĩ kanjĩrĩria ona andũ atene no mahenagio ũguo ona thaa ici kũrĩ ona amwe haha ona ndaigua magweta kaũndũ mũndũ agweta uga ni hendi tu noguo nĩguo meranaga na ndahũthĩra gĩthũngũ nĩgetha arĩa maranyita tondũ nĩ arika rĩu manyite noguo nĩguo mũhenanagia na that ĩrokania nĩ tondũ gũtirĩ na kwaranĩria no information andũ nĩ marĩrio thengio mũno wa gatua ndagĩtarĩ na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio ndona wĩna kaũndũ kwenda kuongerera teng'era page-inĩ itũ ya Facebook wongerere woni waku hau nĩgetha tũgĩe na tutikorerwo nĩ ũguo kwenda kuongerera nginya gĩhingo ĩngĩ nguga atĩrĩrĩ ũhoro wa teenage pregnancies no nginya nĩ itemiria o ũmwe witũ wendo kuuga atĩ we niĩ ndirĩ kairĩtu niĩ ndũhutĩtie onawe nĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũhutĩtie tondũ onawe wĩna kamwana onawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya sex education nĩkĩ nĩgetha ũtare mwana waku ũrĩa kwagĩrĩire nginya gĩhingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.